Arĩmi a kahũa Nyeri nĩ amaku kuumana na kũgwa gwa thogora wa kahũa. Makiuga nĩ mareruhĩtie mwĩhoko wao wa gũcoka mĩgũnda kũramata kahũa magĩtanya mbeca njega mĩhuko-inĩ. Kũringana na ũrĩa karathiĩte ndirathiĩte graph ĩthiĩte igũrũ, nĩ twacokire mũgũnda na njĩra nene mũno twara resources citũ mũgũnda na rĩu no harĩ na discouragement. Gũkĩrĩ ũguo makauga nĩ marakua ngoro kuona thogora ũcokete thĩ thoko-inĩ ya nja ya bũrũri, ũndũ ũmwe na moritũ mangĩ marĩa maumanĩte na ũgarũrũku wa rĩera. Nĩ tondũ wa riũa gatingĩgĩa na grade njega, so grade ĩrĩa tugaga ya AA ndĩngĩoneka ĩrĩ nyingĩ, no ngĩkaoneke karĩ kanini. Hĩndĩ tũratrain arĩmi tũrakorwo tũkĩmathaitha hĩndĩ ya mbura ĩkura metĩkĩre kũhanda mĩtĩ ya ciĩruru mĩgũnda-inĩ ya kahũa. Last year ta ithuĩ twahetwo na 93 shillings na mang'otore igũrũ, rĩu tũrerwo gagũkorwo karĩ less than 70 shillings. Ũngĩtara gap ĩyo rĩ nĩ kuga kĩrĩa ũraikĩtie rĩ gĩtirĩ hingo kĩngĩcoka. No kũringana na mũmbunge wa Nyeri taũni Duncan Maina, atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ marerutanĩria gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mekwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari, gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩmo kĩa arĩmi nĩ kĩiguĩka. Arĩa mabangaga maũndũ ma bũrũri na arĩa mabangaga bajeti ya bũrũri matũigue na metĩkĩre atĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ abatiĩ kũheo priority harĩ national economic planning na budgeting na allocation ya mbeca. Maina augĩte ararĩ na mwĩhoko atĩ nĩguo gũkorwo na mbeca cia mĩbango ĩno bajeti-inĩ ya nyongerera, no kuona thirikari ĩna mabataro maingĩ ma mbeca, arĩmi matirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gweterera. Ciĩranĩro iria twamũheire rĩ no hoti ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ rĩ twarora rĩ nĩ tũrona atĩ tũtirĩ na ũhoti wa gũcikinyanĩria na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka, na nĩkĩo ũrakora atĩ thirikari nĩ ĩreheria subsidy nĩgetha mbeca cioneke. Arĩmi a kahũa marenda thirikari kũmanyitĩrĩra na kuongerera mbeca cia marĩhi kahũa-inĩ ta ũrĩa merĩirwo hĩndĩ ya kambĩini. Tũrataraga kũrĩ ũndũ mangĩragĩtwĩkĩire ũrĩa matatwĩkĩire. No nĩtweciragia kuma mwaka ũyũ kũringana na thirikari ĩno ya kĩrĩa ya UDA nĩ tweciragia tũkũgũrĩrwo na kuma 150 shillings. Ũguo nĩ twĩ na matanya marĩ igũrũ mũno. Ona moritũ marĩ maingĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ wa kahũa, mũrĩmi wa kahũa akorio ndagetĩkĩre gũkua ngoro na ndagatiganĩrie ũrĩmi ũyũ kuona rũciũ rwaguo rwahota gwakorwo rũrĩ rwegega gũkĩra mahinda-inĩ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Kamũyũ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.